gukimurika maundu matiganite mauria bururi uragithie na mbere na gukigariura tugigicira tukiri hamwe nigetha tukorwo tukigeria kugariurana na gwetha kihonia kia maundu maria marathie na mbere na gukigomera bururi twaririe kwitukira Facebook na ni Kameme TV Kenya na kwitukira thini wa Facebook yakwa ni Maina Kiumo kana kuria kwa Agnes Nonsizi na gwiraga kwaraniria ni kwendana gutemana meri tugutemana ruhio na tuiga ni noru tutiugaga kanore ruhio acha tuiga kwina maandamano tina kwira wae mahiga kana uthi ugeti agasi ni expired ati murendere atha ici aya karibuni sana Professor leo bura ne nginyuthe reu mwigomo ni guthira ndakwira thina wa ore wanyitire ruto ni ati acoirwo 13th of September akigura fertilizer nyingi muno ni akiambiria na kuhanda ngai nake akiuga ona itatha ndangiuria thahuro wa October bura ndirire reu kuma hindi o bura yaurire ndikaniyo kindu thiku ithatũ kana inya hituku niguo bura iroirire kuma hindi iyo uguo ni kuga atiriri korwo bura niyo irire aira ngirathie street ya wiki iko ne uria hindi iyo tondu andu mangeria terere managu na ona nyeni ziteithagia muno tondu cia thondeka ni guthondeka no cigutari na nyeni kwina thina no ru nuyo no kuira reke turore impact ya bura hari migomo maandamano na ni meguthira tondu andu ni mekuhuna tondu riu naambiria kugithurano kiairwo gutiri mundu rathikiria ucio no wathirire wambiria kuga ati Ruto ni dictator gutiri mundu rathikiria tondu gutikiri mundu okimenete arekati undu uri uranyitaga thinga ni wa gutuika te andu ni ahutu na andu mena ngaragu riu hau no riu maandamano maya na ningi kwa hata kura muthenya makiambiria ndu irambiria thaa kenda korwo te Murang'a Murang'a gutiri na uru pole sana kwa mheshimiwa Maua tondu ya turahurukirie muciari wake nyina wa Maua na tukiuga kindu kiri tutagutigwo na maitugu tondu mothers are very special to us riu ucio niguo urari undu uria munene last week maundu maria mangi manene riu to ukirorera ngombe na ruhuo kwira inaguo thank you Muthusi Mwathi kugeithia mwiroreri wa Kameme na njokeri ndienda gutiga gucokia ngatho ukijita guku mahinda mothe na weekend irari njaga mbura ni yurite mbura ni ringite no tutu ni kuroire Saturday muno kuo ni gucia ni guguka wega ndina mbica cia kirima gucia ni mwenda muonanie I don't know what happens kira yurire barafu immediately igitagwo kibo marumaga climate change gutire na barafu kuma uduri gucia ni makwagira tondu at least mathukuma nyanya na andu icio gicio ni gwikate ni gucoka no he undu gwenda guteithia andu aitu tondu rimwe tutithomaga ri tukakorwo twina thina muingi muno kwa guthoma ungirora ngatheti back page ya Nation ni ukuona thitima urairongereirwo bei na rimwe mundu akerigwo atari support mwena omwe no ino ni fact ati customer Kenya Power ni milioni 8.3 million ndira guthathauro nigetha andu aitu no maka understand milioni 3.3 ri ni ara matumagira the wa units 30 aigana 6.3 million kuone kuona ni andu kindu 80% ya andu customer othe ya thitima matumagira 0 to 30 ino ni statistics ya Kenya Power nacio ni maraguithirio thitima kuma mweri imwe na 4% maragura 2199 makura 2116 ni maraguithirio toturaria hindi cio thukoiga thitima ni rongereirwo ni karagara maundu maingi andu aria ingi nio maraguithirio thitima riu itanga ta professor ri nio marongereirwo na marongererwo na itina inene muno tondu andu maragweta thitima ni rathire 31 shillings no 31 shillings ni andu aria maratumira units makiria igana rimwe urara ni muciita kiganda
Andũ arĩa maratumĩra unit 31 to 100 rĩ irakinyie 26 shillings ti 31. Kũngĩongerera andũ arĩa mara 6.3 na 1.5 7.8 matigũnongerwo mbeca icio andũ maragweta, especially stations cia kũmemerekia ũhoro. Number 2, twathi harĩa haruti a biashara andũ arĩa matũmagĩra units iria nyingĩ nĩcio iganda marongereirwo, arĩa marongereirwo 7%, nacio marongerwo 1%. No aya angĩ othe SMEs acio roiga agũcinĩrĩra nĩ thitima nĩ ragũire na between 1 and 3%. Gũcinĩrĩra ũngĩhũthĩra koguo agũcinĩrĩra matingĩhũthĩra less than 30%. No amenya ĩyo ĩtaragwo different. Ya mũciĩ nĩ ĩtaragwo na units. Ya kĩganda ĩkoragwo na ĩtaragwo differently. Me category ya C11, C12, C13, C14. Rĩu andũ arĩa othe me SMEs rĩ othe makoragwo category ya C13 to C15 kũringana na ũnene wa kĩganda gĩaku, no othe maragũithĩrio thitima. Ko thitima nĩ ragũithĩrio ĩkũgũithĩrio hustlers nacio itang'aire. Nĩ tũgũthiĩ na mbere na ũcambu wa ndeto ĩno tondũ kũringana rĩu mohoro makĩandĩkĩtwo tondũ kũringana na ngathĩti yakwa ya People Daily nĩ atĩ andũ arĩa marahũthĩra 30 to 100 unit iretwo andũ arĩa maconsumaga more than 100 unit monthly nĩ marongereirwo thitima. Nacio nĩ andũ ngiri ngoja, nacio nĩ andũ ngiri Kenya yothe rĩ, acio nĩ andũ ngiri 600. Rĩu no nĩ discussion tũngĩthiĩ na mbere na kũmĩarĩria Mr. Mwathi tondũ niĩ andi gũciendia gĩtonga no nĩ hũthagĩra from 30 units na wauga nĩ andũ mahũthagĩra atĩ thitima tarĩ kĩganda me nakĩo nyũmba na makĩria units igana. No tũrauga ũhoro ingĩ from 30 to 100 tondũ nĩguo ĩrakorirwo ĩgĩclassify. Acio nĩ andũ 1.5 million. Then koguo discussion twĩ nayo rĩ gũtirĩ ndigũcihe na mũndũ na right ya kuongererwo thitima-inĩ hau rĩ nĩ tondũ thaa ici nĩ kũraurire tũrerirwo thitima iragĩa goro hĩndĩ gũtarĩ na mbura na nĩ tũrandastandaga na niĩ ndikũhũra kana kĩ, but we need an explanation tondũ tũtingĩ justify haha tuge atĩrĩrĩ andũ arĩa marongereirwo thitima rĩ nĩ andũ arĩa marahũthĩra from 30 to 100 koguo tũgũthiĩ na mbere na gũ-suppress andũ arĩa marahũthĩra less than 30. Ũrĩa gwĩka maina wa kĩhumo rĩ ngwendaga andũ aitũ ma understand ũguo marerwo atĩ mũndũ othe nĩ arongereirwo thitima nĩ maheni. Ngenda kũiguithia mũndũ atĩrĩrĩ no ũthiĩ urore Kenya Gazette urute tariff ino ya na ndi nayo ũngĩenda nĩ ngũtũmĩra tariff ĩyo ũrĩa igayanĩtio kana wega ũguo marekie kati wega at least andũ maheo yohoro atĩ thĩinĩ wa andũ milioni 8 na gaturuma 8 andũ milioni 6.3 thitima nĩ ragũithire na 4% kwa njia mweri ĩmwe. Andũ marahũthĩra less than 30. Andũ marahũthĩra nĩo customers arĩa aingĩ. Number 2, andũ arĩa me tũganda tũnini nĩcio ciĩtagwo SMEs othe nĩ maragũithĩirio thitima tondũ nao ũhũthĩri wao thitima rĩ ti mũnene kũringana commercial. Drastic fact ti kuga kana nĩ wega kana nĩ ũru. Wenda twari ũhoro wa wega kana ũru tũkwaria thaa ingĩ no ngwenda fact icio andũ mabe mamenye. Kĩrĩa kĩratũma Kenya ĩkorwo different na mabũrũri marĩa mangĩ ma sub-Saharan Africa nĩ atĩ we are the exceptional country. Nginya South Africa ndĩkinyĩte harĩa tũrĩ na ngwĩciria nĩyo legacy ĩrĩa ũngiuga most positive ya thirikari ya Jubilee ni penetration ya electricity to the ordinary people. Hĩndĩ ĩrĩa gwatuĩkire atĩ nginya kanyũmba ka ndoro karĩtĩkagĩrio gekĩrwo thitima, that changed the game. Uguo over 70% or 80% ya population itũ ĩrĩa eligible bena access ya electricity no tureta penetration ya grid into the public. In other words, majority ya consumers in terms of numbers population wise ni households na households ri Mwathi Mwathi arageria kuga ri thitima ni kugwa ĩragũire ti kwa njĩra njĩra households no woka ũhũthĩri wa thitima in terms of production where kana ni ũrahũthĩra agricultural machinery kana ũrahũthĩra industry ciaku whichever it is. Ni ndĩithagia ng'ombe nĩ ngeragia gathĩra to irio ngwĩciria nĩ haicĩte
tondu ndirarora unit no ria gugitio no hindi ria utaguthio thitima i very low very low ito no ya kuona na gwikatiru yo ndina goro uguo turoiga atiriri impact ya electricity ri no nginya giukathi na onayo ya industries tondu industry nacio cia produce cost cikagirio muhuthiri uguo kora ciuma wako ni cia miako aria maraka wako ni kona ciuma ni ya haisha by almost 10% tondu kuo cost ya production icokagirio ki muhuthiri the consumer uguo gutiri kuge therefore ya consumption uguo ni economy tarakura na niwe kurudwo back tondu production nini you see muthuriti Alex Mwathiuga and I support you lege kuri andu aria mundu rakimenyekane biacara araruta ta ciroiga arimia nini no turari horo wigie mai na kihumo mundu urithagia nguku ciraga na thitima tondu tucui turega na thitima kana gasi turari horo wigie mundu haria muci na thaici titonga itinagia mahuti thaici mundu wothe ena kanyamu ga gutinagia mahuti na koguo ri thitima no ikuongerereka haria tondu I think it ko turari horo wigie 100 plus le yo maybe ni understand I'm not to get tondu we get not to get me from 1 to 50 70 gwiciria feeling ni ati ni twagirirwo gukorwo tukimenya thitima ni atuika affordable thiini wa bururi ni gwiciria ni guturoiga tondu ugakinyia 100 units ri utuike ni wakatiri ona we mwene ni uramenya ni wakinya industrial production tondu thitima umenye guku production ito ya thitima bururi ikinyite ke 2000 is it 2000 megawatts yeah 2000 more than required yeah we have more than required the only thing is yukaga hindi tutamifatara ndo tugakoma ithuothe tugacoka tugokira hindi no ta barabara citu ungithio tuko kuma thaa mugwanja no hurire mboco barabara citu ro gutiri mundu rathi nginya thaa igiri niguo kuona ni jam ne ayura the same thing with the electricity the shedding of I mean right ni electricity ni kwenda ugakora gutiga nda imwe iraruta wira utuku hindi andu matareka atia matara consume matara mihuthira muthenya hindi ria kuhuthika nayo igakihuthika ni kiria that kind of reschedule ni very very important na no ku visit industries makerwo inywe kati utai wira utuku kana twike cheaper at night wici ni kwenda multiple strategies serikali jandu mahuthire thitima muno na maundu productive utuku hindire handu hayure nini tondu no iraki produce aya thank you icio cia thitima na ni kwambiriria mweri ukite koguo no tuguthie na mbere na guchambua makiria ni tondu no nginya ithuĩ no nginya tungihutia haria kana ti kanyitio kana karegerio hanini na ona no tukwaria cia maria marathie na mbere umuthi guku mucii wa Nairobi na maybe other counties cigie maundu megie mirugamo miruru iria ikirutitwo ni mwena wa thirikari na mwena wa opposition turamenya mundu gwitwo president akiri guku bururi-ini ni umagarite icera ria thiko inya okay kitabe tuigire thiini wa maria marathie abathira mbere umuthi oroigie mirurungano muthiriti Alex Mwathi thirikari ni yaro makeni ratithia na mundu ni ratithia tondu ndeciretie mundu gwitwo Raila ni ndirakenete hindi riguire Ruto uga ni athia muone ariwe manine mathina tondu niwe ena thina na Ruto ti wajiko na ngicira aikore mona agithi ni arakorirwo ki address Raila na akimwira uka deal na ni personally tiga guturia andu mirurungano gwicira magugethana no mbere nene twambe twario horo wigie turatanya atia muthenya wa umuthi guku Nairobi na icio itiganite itanoigo nyambe njuge maundu meri clarify ni ndaroro riu thitima ya Kenya riu ni 3000 megawatts 3000 megawatts twakirio June last year koguo twi bururi umwe wa Africa ura wina thitima nyingi per capita ikuringana na mundu o mundu ona South Africa andu magirwo kumenya riu ni marashedio na mathaa 24 ili muikaga thitima 24 hours ni kuru pio na thitima kuina raithi no ndironeka thank you no magoka balance maundu
riu njoke njugie ũũ ati ndikatũgũtinda tũgĩcokera kũrũngana gũtigĩrĩtio nĩ sheria cia Kenya. Kĩrĩa sheria cia Kenya igĩrĩtie nĩ kũrũngana kwa haro na mande tuonire na andũ nonire ng'ano nyingĩ na kora gũkĩgĩa bonoko Twitter cia DCI ikaheana matũhũ na ndonire TV ĩmwe ĩgĩtũmĩra nyamũ icio kuga kũheana atĩ DCI ĩraheana information njũru. Nĩ mũtino mũnene mũno station ĩkĩ kama ũruta macio tondũ angĩkorwo nĩ wenda kũigua ũrĩa DCI maroiga ũhoro thiĩ ũmorie ndũngĩthiĩ social media tondũ tarĩu athiĩ kũhota gũthiĩ kuona mwathi nĩ aigire maũndũ ũrigwa nowe ũyũ na kumbe nĩ mũndũ ũramena ũrahingũra ka account gake na whatever twari ũhoro wa mamwathi na wagĩtura twari ũhoro wa it is just reporting the information is not correct. No hena responsibility ya kũgeria ku investigate mae ũhoro utanaheana ũhoro ũcio tondũ amemerĩkia nĩ mũkona ũndũ ũtarĩ wona mũkona influence nene mũno na meciria mandũ rĩu ũngĩripoti ũndũ andũ nĩ metĩkagia mara moja ũngĩmera thitima nĩ ĩrongererwo kwĩ mũndũ wothe nĩ magwĩtĩkia nĩkĩo wagĩrĩirwo gũkorwo ũkoiga ĩhĩ nĩ ĩrongereirwo kana wega kana that's a different story tondũ ũcio ti wĩra waku kũrora kana wega kana nĩ ũru wĩra waku nĩ gwĩka atĩa kũripoti no report kĩrĩa gũkĩhana andũ othe mena right mande niĩ ngiumana harĩa ndoimaga ndehithire KCA na tũgĩikĩrio mahiga maingĩ mũno ona ke restaurant ke KCA thĩinĩ koragirwo icio ciothe ndikuo twĩkuo thĩinĩ nĩ twathire na kũthutha kwĩitha tondũ twacaragia tũhũrwo na mahiga na matuĩ ndĩ ũmwe wao matiamenya ndĩ ũmwe wao na nĩ kuonania everybody ana right ya gĩkate ya kwandamana no gĩtuĩka ũkwandamana nĩgetha ũkorwo ũgĩthũkia indo cia andũ kana ũrĩa professor atinda akiuga haha atĩ mũndũ wothe na right kũringana na katiba no ũkinyĩre nĩ wahutia rights ciaku nĩ ciathira ũngĩngiria hingũre nduka yakwa nĩgetha ũrũrũngane nĩ wakiuka mĩhaka ya right yaku na hau nĩho hena thĩna rĩu ngwĩciria nĩ gũcocetwo atĩ nĩ gũkorwo na maandamano ũmũthĩ na ndakena mũno rũcinĩ ngĩũka bara iyũire ngari he ndikana wona ũguo hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ ũkũririkana gũtirĩ na ngari bara hihi nĩ ũkorora mbica icio kana nĩ ciacenjia no bara ikũiyũire ngari ona nĩ ngũmaka kana nĩ ngũnyitwo nĩ jam nĩ mone gũka no ndoka gatene hanini koguo nĩ kuonania mĩrũrũngano nĩ wĩtĩtwo ũrĩnja thaa kenda kwa andũ magũkorwo maruta wĩra nginya thaa kenda wĩra makĩhinge thaa inyanya no borithi nĩ ĩrũmĩte kĩni atĩ matingĩtĩkĩria mũndũ ũrathũkia indo ciene matingĩtĩkĩria mũndũ ũragiria mũndũ arute wĩra wake tondũ mũrũrũngano wagĩrĩirwo gwĩkwo andũ magĩthiaga na mbere na wĩra wao ndũngĩbũzia andũ mahinge mawĩra mao nĩgetha moke mũrũrũngano waku that's against the law ĩyo ndĩtĩkĩrĩtio na ngwĩciria andũ Azimio hau nĩho mehire thĩna na thĩna mũnene mũno ona nĩ mĩario ya andũ na gũtũhũka kuga atĩ tũragomana nĩgetha tũthiĩ state house nĩgetha tũrute mũndũ ũrĩa wĩkuo you know, ĩyo nĩ violence ĩyo nĩ treason nĩ kũgarũra thirikari kimabavu rĩu kwĩna sheria ĩtĩkĩrĩtie mũndũ agarũre thirikari kimabavu gũtirĩ sheria nĩkĩo ũraigua gũgĩcokanĩrĩrio na ngoiga atĩrĩrĩ mũndũ gwĩtwo Kome nĩ arekire wega mũno ira nĩ kũrũgama rĩu kuga niĩ ndĩ mũnene wa borithi rĩ nĩ niĩ wĩra wakwa kũrora usalama wa taũni ĩno tondũ official nĩ independent na executive nĩ independent nĩ agĩrĩirwo kũruta wĩra independent na nĩ aroiga rĩu rĩ the back stops at me ako kwĩ mũndũ gũtwarwo ICC nĩ kũgiria maandamano nĩ niĩ ako nĩ kũrĩ mũndũ ũkũchanjwo nĩ actions cia borithi ũgĩcharge mũthigari ona niĩ wĩke atĩa ũnjĩkĩre tondũ niĩ drama tuma magethi magĩke atĩa magĩke ũguo na rĩu kũrũganĩrwo kũu kũrarĩ nĩ kwega rĩu tondũ nake mũtongoria wa Azimio nake arakiuga mũtikĩnyite no matigwĩte nĩ marenda kũnyita mũndũ mariga makũnyita mũndũ ũrĩa ũgũthiĩ kũbunja sheria rĩu nĩgetha Raila anyitwo rĩ agĩrĩirwo athiĩ etari cio mũthĩ athiĩ abunje sheria akue higa
akuwe higa nä getha tuone karä a å kä nyitwo akorwo gå ikara ngari-inä yake agäthiå rå kwarä ria rå timå rå kå må nyita atakä bunjä te sheria no agä thiä kuoya higa ingie gå ikia nä akå nyitwo and mä io ä korwo ya gå thitå rana moja kwa moja na mä rio ya rutwo nayo nä rarä mä ega kuga å katwaranä rie tondå aya nä andå moaine må no aya nä andå moaine må no å ngä rika 2007 harå yarå irwo andå arä a magirwo gå thiä ICC marä Raila na Kibaki to nio mari leaders kuringana na sheria cia ICC nikio na ciro cio tangiarugamire no mundu wathire no ni Uhuru Muigai wa Kenyatta na Ruto lieutenant ao kuona gukuga ati ni magutwarwo nikio roiga tiga ikwira muthigici thigari ciako ni mugucitwara ICC ndwarainie ni undu wa gwika atia kuruta wira uria njagirwo kuruta na ndauta within the laws cia bururi wa Kenya. Thank you muno makiria tugiuka harwe prof otoguo muthuri Alex Mwathia roiga andu aya ni moyaine muno makiria actually gutire mundu we Ruto na Raila toria moyaine tondu ni marutanitie wira na managira mirugamo yo miruru mari hamwe na nikio tuguka harwe tondu ringi kuroneka thaa ici ringi mandi ni kweri turuguo kuria riroira umuthi tuire gukuhana no ko umuthi kwina measures maybe sinyititio makiria kuri last week na tuke hahe gatheti ya The Standard niki kingigiria andu aya maikare maraniria no mbere nene twaririero naye kwitukira Facebook Kameme TV Kenya, Twitter @Kameme TV Kenya gwira kwarania ni kwendana no tugogetua cira tugithie na mbere na kugariona na ndeto ici ciegie mare maragithie na mbere guko bururi-ini neke ngumenyithia tukinikire thini wa ikereka riri ni ngukorwo gikunengereria ciringi 300 ni kuri muhotani witu wa ikereka riri ria keri thutha wa mbere wa ria mbere gukorwo akinengererio bia ciake ni nonsense pay bill ni 570 account ni mwandike kiugo jaza ikira 99 na nigetha ukorwo wina kanya ga kwihotanira ciringi 300 pay bill number ni 570 account ni mwandike kiugo jaza ikira 99 na nigetha we ukorwo wi umwe wari magukorwo mena kanya ga kwihotanira ciringi 300 tukinekereria ithaa riri ndagika 26 ciukite twathi na mbere na kurugama na kumurika cigie ma siasa kana megie uteti na utongoria maria mathiite na mbere na gukihutia bururi uyu na njira nene umuthi twetereire tuone kire giguciarwo no tukuyoka gwi thayo no turario horo bigie maybe mirugamo mundu gwitwo Kome aragure gutina mirugano yo kurugithia na mbere na aroiga mati gwitikiria mirugano ithie na mbere na mundu wothe gukorwo akinyitwo no ra drover maisha Raila akawiga abia inani mena matha na wagakiuga katiba ni tugitirite muthuri Mwathia roiga andu ani moyaina wega muno mararega gwikara metha-ini mari okay kihonia nio menaki mirugano ithie na mbere tondu he kabiacara karoima andecio na no kandeithie akwendia mahiga ihiga ria hana projectile iria rithia ritemete roimaga 50 shillings hari gaka kanini ka hasla kandi ko karumaga 10 shillings ka hasla no hari hori hori athate kiga kiega we kironeka no kiringia mundu agwe kiu na kio kirumaga 30 shillings kariuga kiukira ike mundu muhuru na wega wa mo marakendio in the streets ukuringana na urito waku na muoroto waku urenda gwika ka urenda kurunda mundu arenda uthitura mundu na kana urenda kuringa mundu wi hakuhi na wi haraya we urenda kuringa wi haraya eta muthigari wi haraya na nigenda kunyitiru kagora ria projectile rirathi temete kabiacara kau gakiuga migomo ndigagika urenda kunjira mahiga tukwendia atia niyo ni point ya mbere na right note on a more serious note Jumatatu yo irigari kurana na migomo mabururi matano Kenya, South Africa, Nigeria, Tunisia na Senegal. Hari mabururi macio matano maragomireri. Kenya niguo bururi umwe tu uria utari na mutaratara wa kugoma. Tondu South Africa gutiri mundu ragurarire na andu mareyukite ngiri makiria 20 in the streets cia Johannesburg, Durban na Cape Town. Gutiri duka orona imwe roragirwo ginya gicicio riu aria mara social media ranyite kagania maita meri gicicio kia mweno ni Kenya na giki mweno kiria aya marathi hari biashara no ya mahiga na mweno uyu hari kiria andu aria moi
ethics ya kugoma na kugoma ni kuga atiriri woye mathigi maku uthie barabara na wandike placard ciaku nigetha andu mamenye uri oroiga na migomo yo tuire ku gutiri mundu ugomete bururi uyu ta Jomo Kenyatta tondu atuire square ira ndani ta gwatia atuire hau every Saturday kana Sunday weekend akaruga mahu akoiga niĩ njĩtagwo Jomo Kenyatta nyumĩte bũrũri wĩtagwo Kenya na tũikarirwo nĩ Ngeretha nĩgetha andũ matikariganĩrwo tondũ ũguo kũgoma is part of democracy building no nayo kagoma na hadafu no kamũgoma na mũtaratara mũndũ gwĩtwo Julius Marema ako handũ ake nguo nĩgetha ũgakũra na mũici na memba wa kĩama mothe magĩkĩra nguo ndune magacoka magĩkĩra ngobia andũ 20,000 magacoka o mundu uria ena placard no ria arenda kuga akoiga fuero egwethi ona hau makandika ona Kesira Maposa ainuke iyo hau gatagati no gutiri mundu raikie higa na gutiri mundu raikie higa thigari karuga kuria miena ika protect andu acio maragoma because it's their right si kuria miena no ngikoro mundu ambire guthi kugura mahiga kiondo kimwe ona we kome no nginyo ngiciria keri freedom ya kuga ati mundu mwe aguthi uri ongiha there is none ucio ni undu wa keri wa gataturi ni success ya migomo yo mugomo urari successful no wa kundu ugwitwo Senegal tondu at least Senegal ona gutuika wa na violence towards the end no ni marakara tondu ni rais wa bururi ucio uroha mwanake wa munini wa miaka 48 na aramuha nigetha ndakanarugame next year na bururi wothe ni urona riu kwina marakara muno bururi ucio maingi muno ni mararutire mwanake ucio riu na maramuigire igenyo toria toigagirira andu guku igenyo ani arekire atia anga ni ararumire minister iguo ni ararumire minister nikio arathie igoti-ini agacoka akareho na igoti-ini na marori maria metagwo mariamu kana metagwo manene itauraganite riu Senegalese tondu ni andu athayo for the first time in their history they are in the streets na ni andu violent na matiri makome violent ithui hundi atwahuragwo ni Moi na ari agituragira Senegal it was the first country I stayed in myself Senegal riu ni undu ucio success ya migomo eno irari limited guku ndiruga point yo nigetha ndi point yo wengi guku mugomo ucio wa Monday success yagu wari limited kwa Sakaja na kwa Nyang'nyong'o two governors no mandiraga migomo gutiri wa gatatu na the third Migori ni mathire but it was just commissions here and there Githumo Anyang areme maithori akiona ati indo iria ciothe mathukumite na magathondeka irathukio bakakiuria mujeru arathukia indo ciake na angĩ matirathukio ni undu wake haya guku Nairobi Sakaja aroiga migomo no nginya kwario tondu riu ona kwa onaga 50% ya taxes de kuona umuthe akira munyakania kuona tondu tuguke parking ngari tutire na guoya but migomo yo igituika concentrated ku nona yatuika concentrated ku ikira moni guthie kibira igithie mathare kure ru andu maraikara na njira nguhi ni kuga atiriri Raila ni arahuthira kabira yake ta njuguma na ti wega you are weaponizing your tribe and that is immoral tondu urenda guteithura na andu aku na andu ari angi tondu angikorwo ni urona Gikuyu nditurakarite ni kwaga irio it is true muiko ni muraka ni kwaga irio it is true niturarakarite ni ndu wa maguta kuhaica kana petro kuhaica it is true niturarakarite ciana imwe citu kuremwo ni guthie macukuru tondu tutirinagia gwikati no mbura ni ira ngai ni yoka na ruta naka ni agwika uria agwika irio cioneke no tukuria tiriri mundu gwitwo Maino wa Kihumo agikorwo acio angi othe ni maregari ko tangithoma umenye ati Kenya ni maregoro riku marenda kwaria wakoni kwina dialogue tugukorwo nayo na twagirwo gukorwo nayo is how we should never again get hungry tondu Uhuru atwire one of his pillars ya food security tugithige thurano arathi gukomba mbembe nigetha biashara mini bei ikinya 100 shillings itaimetwo ati akingira kiuma office uguo ni gacoka haria ciake ciari 200 waigua ucio niguo ni mutego ranyitire Ruto no ndigwicia ni awonete tondu aria moiga ni megucinda nigetha makire office ri mongerera mutadu makire office mathurwo no tondu mathiathurirwo Ruto nake niwe urafocwo ku inherit problem yao riu kaundu kari ingienda gukwira nguthekie ni atiriri
politics citũ ti kũhũtha irahũtha, they are getting radicalized. Iratuĩka radicalized nĩ ũndũ wa kĩ? Tondũ Ruto ndeharĩirie gũshare power. Na arĩa marĩ hakuhĩ nake mararia nake maroiga sharing power over his dead body. Na Raila nĩ oyo guo over his dead body. Nego he is doing whatever within his power ideologically and otherwise to ensure gũtirĩ power sharing. Nĩ harĩirie ku expand opposition na ĩgĩe na hinya. No ndeharĩirie kũgĩa na opposition within the government. Ĩthĩ-inĩ wake. Nĩ ũndũ ũcio rĩ twacoka back to the Hasra dynasty narrative. Akoiga 2007 akihota dynasty ya Moi kũrĩa Rift Valley. So he liberated the Kalenjins from the dynasties. 2022 he defeated the Kenyatta family. So he liberated the Kikuyus from the dynasties. The third liberation nĩ ya Gĩthumo na nĩ state house ya Gĩthumo rĩu ũmũthĩ. It is the busiest. Ũmũthĩ ũgĩtuĩka kati. It's one of the busiest. He's liberating the rule from the Odinga dynasty. Oguo the dynasty icio mĩario ya dynasty rĩu nĩ yacenjia. Tondũ rĩu it is a series of liberation. It's a insurgency. Na rĩu nĩwona rĩu gũkũ gũtirĩ na mĩario ya Uhuru gũkũ Mount Kenya. Gũtirĩ Kalenjin, gũtirĩ mĩario ya Moi. Ũcio nĩ yathirire na ndũgiuga kwarĩ mũndũ wetagwo Moi. Rĩu gwĩciria nayo wakorwo trajectory nĩ gũthiĩ na mbere. The Odingas will be past tense in rural politics. Odinga rainũkĩra haha. Rĩu haha nĩ hĩndĩ arainũka. Na no amenya mũigua turaga hĩndĩ ĩrĩa ũroima. Mwathi tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ na maybe mĩrũgamo ta ĩno ĩrathiĩ na mbere. Na rĩngĩ tondũ rĩuga kwĩhocia nĩkuo tũrehocia he cost of living no makĩrĩ maũndũ marĩa marenda. Na I think the best way nĩ address the real issue ĩrĩa ĩrahutia andũ aingĩ. Na rĩngĩ andũ makona ta rĩmwe thirikari ĩtarĩ very sincere ona ũhoro wĩgiĩ kũrũa the nginya mahũthĩro ma thirikari. Ica ikuhĩ nĩ tũronire ma CS makĩhĩtithio no tukũ kana by 6 mararĩ kũrĩa State House. Koguo nĩ kaũndũ karathire na ihenya mũno makĩria mũtongoria bũrũri atathiĩte kũrĩa mwena wa Gĩthii. Ndeto ĩrĩa aroneka tũragĩire na CS from 23 to 50 no gatuĩka atĩ nĩ irima rĩrĩa tũrenjete anga thutha wa mĩaka ĩyo 5 nĩrĩo rĩtangĩhandwo nĩ mũndũ ũmwe. Na rĩngĩ gũkoneka rĩngĩ ta thirikari ĩtarĩ sincere ũhoro wĩgiĩ gũka ĩrĩa gũtirĩ na mbeca no bado mahũthĩro marĩa irahũthĩra nĩ irahũthĩra mbeca nyingĩ mũno makĩria. Tukaigua kwĩna mbeca nyingĩ irahũthĩrwo nĩ thirikari kũgũra makari mawabici mao marenda mbeca nyingĩ mũno makĩria. Nake Wanjikũ akarigwo tondũ kĩrĩa hasro toguo professor akiuga rĩ karĩo dynasty ĩgũgĩteithĩka. Twĩtĩkanie atĩrĩrĩ atĩ nĩ ũrĩa kwĩragwo atĩrĩrĩ nĩ andũ a kuumana gũkũ Mombatha. Msitu mpya nyani wale. Tondũ twaragia rĩmwe behave ta andũ arĩa tũracagũrire ta arĩ andũ erũ. No tũririkane mũrĩa tũracagũrire nĩ tũmwete gĩtĩo mũno William Ruto no arĩ mũnyinyi wa Kenyatta mĩaka 10. Akoretwo siasa-inĩ, akoretwo bunge kuma 1997. Ako nĩ mũndũ ta Raila atũire bunge nginya hĩndĩ ĩrĩa katiba yacenjirio gũtuĩka warũgama o president ũgĩtuĩka mũbunge. Na no akene mũno na arĩ korwo no acoke ũbunge. Koguo akoretwo kuo mĩaka hakuhĩ 30. Nothing new. Kũrĩ kuonania na meciria na nĩkĩo wonire Kibaki na nĩ wega gũcokagĩra maita maingĩ. Aingĩra Ngai nĩ amũteithirie wisdom ĩmwe major. Form committee ya National Social Security Economic Council. Form ĩyo agĩciria nginya ona andũ ananja. Agĩcoka akĩoya atongoria a industry nĩo Lutaf Kasamu wa IPS, akĩoya mũndũ toyo wa Bidco, akĩoya wa Jui Muratawe, akĩoya professor wa kuma Singapore na acio angĩ. Magaikaraga thĩ mageciria atĩrĩrĩ nĩ hatũngĩthiĩ. Na nĩ hokire ũhoro ũcio wa mĩaka wa 2030. Nyamũ nĩ yateithirie Kibaki ku break gũkorwo arĩ thirikari-inĩ mĩaka 50 mbere ĩyo. Tondũ andũ manjire kũmũhe meciria merũ na akĩmathikĩrĩria. Rĩu president witũ na nĩ tũmwendete nĩ mwega rĩ. Araformire committee ya kũmwadvise. No aratua activist atĩ nĩwe chairman. Na activist matirĩ maka.
activists menda kuigua na guku nigetha mandikage Twitter-ini na Facebook na kuria kungi kuria makwenda no haria mbere wagirwo kuigera a captain of industry kana pro economic mundu na experience ya economy uria icenjagio ti mundu rakwirwo muthi tuganie Kenya maita meri na rucio araiga hehe ndututikwenda mundu ra support aruo ni aruga mwena uyu ungi you that person cannot take you now neho roiga ati nima thirikari nironeka onekea go support ne muno ni andu a Kenya tondu ndikandironie mirurungano Raila arathie na andu aria makimunyitite muno thinga ni mundu ugwitwo Martha Karua wa Ngari na mundu ugwitwo Stephen Kalonzo Musyoka ndiguce no iguire maandamano tha River Machakos kana anywhere unkambani itondo akirepresent ikamba gutire handu hakiri oguo wa Ngari Kirinyaga ri gutire okera both Central Kenya na he mundu ugwitwo Kioni no Kioni ahotete tuthauri twahura hurirwo haria Nyandarua kidogo no nduonire andu magikate makirurungana koguo wika aya no gwika atia no menyonyo no kumuonia meho tondu ndarona haria kavere so which means hatu ina thina tondu hena mirurungano na mirurungano ni ajitie wega muno kugwetwo haria kavere January ni tweherie Ruto tondu kura ni ciairwo riu ri igacoka igacenjio riu pole pole gatuika niki ni tondu bei ya indo ciiki ciina goro muno ruona mu Kenya nake niki ni confused ni utongoria morwe kana ni irio gutari niki kiratuma gwika andu meke atia marurungane na nikio rigwa irare magwika atia kunyita thinga uria yagirirwo but having said that ndetekania nawe na nijugite maita maingi ati ona yo thirikari na ari koro no meite kamucamanio meuria atiriri miaka no 5 ri twara yoro andu ka mucaina katukwaje gwiciria uria thitima ino ikugwa kwi mundu wothe tondu thitima ya haica manufacturing na professor ni akugite everything goes up he undu tungika nigetha twike atia tuikurukie bei iyo na ni twiritwo bunge ndona kabica karathiuruka ka mubunge murera uria contract icio ciari cia miaka 20 uria itacenjagio tukioyo uguo we know for the last 30 years matuire bunge they know na no maikare as a country macenjie sheria icio nigetha undu ucio ucoke na thutha so you have two things he na kiundu kia indo kugia goro ni Ruto arehe apana inegene ritu ire kuo miaka iri ona nikurikana last year no twanege na oro thitima no twanege na oro irio na Raila gituya tuthige kugata ngui ikari kurikana atwirire oguo so it's something that has been there durageria go hap up on that nigetha wike atia o get your political gains ruwa yari na ari kono meite kamucamanio kauwe ne meyuri atiriri ni tugwitikiria uyu athie na mbere oguo tondu ugithoma history ya political political science no ni thoma to I'm interested in many instances where jirere ya huthu muno gucinda mundu gi siasa ni gupancha baluri nayo meke maundu haha agutigwo kiharo akenegene wika no ruwa aiko tora 0.50 CAS ire kuma 29 by mari 29 to 50 ire aria 29 matie na wira ono mwao ni mucamana getani uri muria wira ria rutaga matie na wira riu no amogera matuika 50 kunu kuonania wina andu 50 busy bodies thirikari matie na wira riu igekira ithenya ria plan yaku ya kuigwithia andu ati wina vatana bururi uthie na mbere Prof, then sometimes like not talking to tuma na maybe alia tokuga kwa ukorwo na thirikari ndirona kiria kiratuma rigi mundu ta Odinga aumire makiria tondu ni arona ona tukimenyaga ti cost of living iramutwara fara is 100%. Ni arona thirikari ni iramuhe material cia kuona kindu gia kwinyitirira handu ha imwe material nigetha agethie ona tukerwo atiriri thirikari atwikite ona ni mabese yatugire tukuheria 300 billion tinie mahuthiro niguo twikite na ni rona Raila tegutwika te kuoya moko na iguru auge ni uguo thie ina mbere ru thirikari
Well, riarwanio riatiga kwania no ngĩmĩcurĩria mĩkengerie tondũ kuma 1997 Raila ndarĩ atiga kũrehe mĩrũrũngano streets thutha wa gĩthirikari. Ũguo nĩ kĩ kĩratũma tũte mahinda tũkĩaria ũhoro wa Raila na mĩrũrũngano. Tũngĩraria ũrĩa tũkũnina mĩrũrũngano Kenya thutha wa ithurano. Ona kĩrĩa aratwĩkire kahinda-inĩ gaka nĩ gwĩciria ciaringirwo nũmame mũndũ nĩ ũrona mũndũ ũmĩaringĩtwo ikobi akamba agakira kĩndũ ta ndagĩka 5 agacoka akoria nĩ waninga roria nawe mũringe ũgacoka nĩ waringa ndũringirwo ndagĩka 5 hĩtũku nĩ tondũ wambire gũtuĩka confused rĩu nake ngũcia aringirwo kobi ĩno ya na ndiũ ĩtagwo atĩa ĩyo ya na thutha ũkaringwo ũkarega gwĩciria ambĩrĩrie gwĩciria nĩ ahotirwo 23rd of January thutha wa gũthiĩ South Africa gũthiĩ kũrĩa kũngĩ akĩona ngadĩra arĩ mũringe rĩu nĩguo akĩambĩrĩria kuga gĩthurano gĩake nĩ kĩiywo 23rd of January na Ruto acwetwo in 13th of September na ahotanĩte 9th of August. Rĩu nĩ ũndũ ũcio rĩ ndiramenya nĩkĩ kĩratũma tũtuĩke fixated na maandamano matarĩ mũgeni. Ndonire nginya the Catholic Church na arĩa angĩ othe getting to a panic mood atĩ bũrũri warie twarie. Rĩu don't be part of the panic mood tondũ rĩu panic ĩyo tũtũire nayo 1997 Moi na Kibaki na other opposition leaders magĩthiĩ makĩbĩra na kũrĩa kũngĩ hwaĩ-inĩ ũcio Moi akĩpanic agĩta Raila na mũrũ wa nyina othe magĩtonya thirikari-inĩ Kibaki agĩtigwo matawa-inĩ and that was the end. 2007 agĩita andũ barabara akiuga we ndegwenda magoti mothe maiyũrĩte andũ a Kibaki thirikari yothe nĩ ya Kibaki akĩforce Kibaki. Unfortunately Kibaki nake andũ ake matiĩkĩte wega parliamentary seats ũguo na 43 cia kĩama gĩake na kapu arĩa makĩmũsupportaga approximately 80 Kibaki agĩcakab ũcio na henire nuthu thirikari na for the first time Raila agĩtuĩka prime minister. 2017 Raila Uhuru nake ara panic atũire atwĩraga mĩaka 5 kĩmũndũ gĩkĩ gĩko kĩrang'eng'ana na thirikari gĩtarĩ thirikari-inĩ rĩ githĩ gĩtikĩrĩ na hinya mũno gĩkĩ kĩmũndũ kĩna hinya mũno kĩmũndũ kĩna hinya mũno rĩu agĩtigĩra ngathiũrũrũkaga andũ ciana cia Serelak agĩtigĩra 2017 ti thirikari twagayanire kũmũhe twamũheire thirikari we gave him the full government nĩgetha tũhote gũsurvive tondũ wetigĩra Ruto atĩ no akavote out na andũ ake tondũ wete nginya andũ a Uhuru a Jubilee othe rĩu panic ĩyo ĩgĩtũma tũthiĩ Gĩthumo na tũkĩheana thirikari yothe Gĩthumo atĩ ũmũthĩ it's easier for Uhuru to draw a crowd in Kisumu than in Kiambu which is ironical. Rĩu kahinda-inĩ gaka tũkoria atĩrĩrĩ Ruto nĩ egwĩtĩkĩra nake gũtuĩka gũthitũrwo kuma amake auge rĩu Raila ya thirikari niĩ ndatherenda so ũcio nĩ ũndũ ũmwe niĩ woni wakwa nĩ atĩ this should be the end tũtikanakorwo twĩkinya handũ atĩ thutha wa gĩthurano mũndũ arĩhanaga ta hiti ngone kana ngone atĩ ndahotwo gĩthurano heo nuthu thirikari wakondi kũheo nuthu thirikari bũrũri ũtharare andũ a Kristo magathitũka aithĩramu magathitũka agĩkũyũ magathitũka arĩa angĩ magathitũka tũgathitũka he hiti kĩrĩa nuthu ĩyo rakĩenda nĩgetha tũthiĩ naki na mbere ũndũ ũrĩa ũtaroka wega rĩ nĩ rĩrĩ nĩ natural aya reke tũreke point ĩyo twacokereria na nĩgetha twambe twĩkĩrie tũrĩhe mbirũ nona thitima itirarĩhĩka okay twambe tũrĩhe mbirũ na nĩgetha tũgĩcokereria tũkorwo tũgĩkĩinĩkĩrĩria ndereti ndũgathiĩ kũraihu na ngũka na ciringi 300 kũrĩ mũhotani witũ wa kerĩ ndũgathiĩ kũraihu nĩ tũracoka. Kameme TV.
Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanire ginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kume mwe ginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuwehotanire ginyagia maita 5,000 hau hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. Mlilia, tukawasikia. Tunawapa fursa ya kufuata EPL ana kwa ana. Pata kuwa wa kwanza kusikia bao. Kusikia relegation. Kusikia wapi kuekelea. EPL commentary only on Radio Milele kwa hisani ya BBC Ulimwengu wa Soka. Washa milele, fika kilele. So bright for his country, so bright for his club. Twina ndumiriri njega kuri we murori wa Kameme TV. Riu no amukire umemerekia mukinyaniru wa imwe kwa imwe wa Kameme TV kuhitukira mutambo wa Pan. Na mambo itakuwa namna hiyo. Niguo gukenera mwago uyu urafatira guscan TV yaku. Uthie na mbere gukenera mwago mukinyaniru kuma ceceni-ini ya Kameme TV. Welcome, welcome, welcome. Kameme TV, muthegi wa ruriri. No menya thina ni umwe. Kandino no amenyerete baithikiri. Wona yagurirwo ngari. Akwambia gucocera. Iyo no acocere. Jogo ya gicagi ndikuanga tauni-ini. He, akanda gwikirira maingi. Guku tuthima tunini tondu. Maya mai no mokuruga. Cemania na arata atatu maimite gicagi magithie tauni gucaria uboco hamwe na wagiriru. Kiri arajiga we. Uyu nake kira na thina niguo wina muingi. Niki urauga? Kiroko giki giothe athire ku kana athire mathiko. Mundu no megwa kiara ogwa. Kamutugo kau gakoragwo na andu othe. Hihi muturire wao ungicenjia na kugumira iroto hamwe na matanya mao. Ndiumirira ni ririku. Ni wagire ni kundeithagia gwetha mbeca to kunjaragira ruhe haha. Aiya. Weta tiga guthukura. We tiga itheru. We ndukahutie. Maisha bure guku gwa Kameme TV muthegi wa ruriri. Kwanyu murairi atia. Turaigua thayo, gutire wasi. Uito turaire tukigua mbuna ku barabara. Niki kimuhinyereirie muno na kihonia giake oniki. Atu ni okinyira 200. Kwe kundu kumomboriro marendia cia ene kuo. Andiki aitu marishe baituri-ini ciothe cia bururi niguo gukuhe mweke wa kwiario na kuheana kihonia kia mathina manyu. Kaunti ya Murangano thumbi na ruhuho. Cemania nanie Wambui wa Mwangi ngikuhe ndeto cararuku kuma maishania nginya mugono guku metumi. Kaunti ya Naikuru tuthio na mbere na kunyitanira haha ndurumeni. Na kuma guku kaunti ya Nyeri urenyitanagira nanie Wahu wa Ngugi. Na kuo kaunti namba 20 kaunti ya Kirinyaga ni wainaina wa Kiarie turikoragwo tukinyitana nawe mwiroreri wa Kameme TV. Nyitanagira na ithue o muthenya wa Jumatatu o nginyagia wa gatano tukiururia kwenjera ona kuburia maria marahanika. Turarimwo ni kurima ni tondu wa fertilizer. Tabarira-ini ya ndurumeni matura-ini thaa 6 cia muthenya nginyagia thaa 7 o kiumia. Ni guku gwa Kameme TV muthegi wa ruriri. Thank you. Gatho cia mwanya thengio muno makiria ngonyite ogeni oro ringi ni twacokereria ni koine kiria turainikereria muthene mande. Na tweteire mwandiki witu nigetha akorwo agitumenyithia uria muci wa Nairobi uhana na nigetha tukimenya uria maundu maikarite. No ni ati thirikari ni kiheranire ugitiri wa kuigana na igakorwo ikira andu mathie na mbere na mihango yao o ta mutugo na gutire kindu kia mundu yukorwo githukagio
ni tondu o mundu ari na kihoto giake koguo ndugakiuge ati kwina mururungano thirikari ni yugite ni gukorwo gitigirira andu othe ni magitirwo wewe wira-ini waku ati kihoto giaku gitigukorwo gikiagararwo ndina mbeca na ni gukorwo nginengereria muhotani witu wa keri kwitukira 570 that one account ni mwarige kiugo jaza 99 nigetha ngune ngiri 300 ni 570 that one account ni mwarige kiugo jaza ikira 99 na nigetha ukorwo kinengerwo ciringi ngiri 300 ni muhotani turagetha ndagika 5 ciokite kana 3 igire uguo tukorwo tukinengerana mbeca icio wewe na mwako ndenda kwamba gukumenyithania na kambuni ya utungata wa mavati kambuni njega muno makiria itange guconora ya Penta Mabati Factory ino ni kambuni ihetwo nginya ngerenwo ni gutongore munagithia wa real estate nginya kayo kio kia Excellence Award 2019 it's the most preferred roof is a prior thini wa Kenya yothe mavati mao mena warrant ya miaka 15 hari gauge ya 28 warrant ya miaka 10 hari gauge ya 30 na matihunyukaga mena mithembere yothe ungienda Penta tile, Penta long tile, Penta box, Penta calf na corrugated na mena marangi matiganite na ni mathondeka kuringana raihu uri kwenda fata ni umahe githimi giaku ti gutinda ukirenganga mavati ukiongongagirira njoherera hau okay ukure 50% deposit shigire makinya mavati gwaku no urihe na installment kahora warikia kuriha makurehere mavati kwa horo makiria ukumakinyira kwitukira namba cio cia thimu ni 0700 883399 0700 883399 kana 0711 883399 kana kuhitukira sales@petamabatifactory.co.ke mafati maya kurareherwo gwakuja hatari na marehi ma transport Penta Mabati nyumba ni mabati mabati ni Penta alina Penta koro ina mabati magikero kigoro na muhotani witu wa ikira karere ngiri ni 300 kwitokira 570 31 account ni mwadiga kiugo jaza mundu ratwe Gerard Bogwa namba yake ni kifugo kia 1 kifugo 3 ikarigie na kifugo kia 4 1 niwe muhotani witu Bogwa we mwega Bogwa ni oyo we mwega munene bwana munoi mwana uri kwa Kenya kundu gwitagwo komo ate komo komo ko mahiga-ini ate ko mairo-ini guku tutema mahiga ma ndarugo niko mahiga ma ndarugo na haha kiria wiro hana atia kumita mwana witu kuma Friday ti twathukuma kandu mataraka kana niki ngani ko bururi ngani uthukire biu ni ukwagira riu ri na hena mahiga mangi maragurwo guku kiria no bacio ni ngukwira banda tuna professor riu ri katare wa muhotani wa ngiri 300 kuma kwa jaza macio ni wega ira turera tona ndakorwo ndaherio ro riu ma ugo ndakabanja kuria raji na ngerie ma muthe munyakano waku no akurokera makameme ro turocio ni wega ira turenda thank you geithaniria ndarugo ni kuwegania muno asante sana egwitwo mundu gwitwo Bogwa wa kuria komo kwa moko ma komo riu ni tuinekereria ndereti turucini rwa umuthe no ni agukurehera matatu thiini wa ikereka riri twaingira thiini wario ndagika itari kuraihu na ngacokia ngatho ni mundu ta dandan ati uroria maandamano iko vipi before nitoke thaici maundu marugamite ka Nairobi wira no uraruteka ni uregete kumira Sylvia Waithira thengio muno makiria uraiga wikure mwena wa Thika origin jogosha riu no ko ni jogunama auga nyandarwa mitambo-ini tonike muri thengio muno makiria na Fraser Murage uraiga wika Meme TV umesija tunashukuru sana plus Steven Muthoi ekuria Gobit Ward Laikipia County hapo ndio kuinikagiriria prof abacokerie eroreria acio faithful guo ngatho tumacokerie ngatho gutwirorera kabisa tukugaga atiriri haha ri Ruto ara balance maundu matatu na ni momoi ageragia ku balance ni Kenyatta ageretie ku balance haria mbere Jomo Kenyatta
na nemo riu umuthi Ruto arasturago namo wa mbere ni kindu gitagwo political debt tondu menye Ruto araigiririo power ni andu megwitwo hustlers na hustlers ucio ri ni a number of MPs andu marari thirikari-ini na aingĩ either nĩ magire iti kana makĩrwo matige kũrũgama nigetha nĩ makaheo gĩtĩ thutha marute wĩra na makĩruta wĩra nĩ ngũririkana ta speaker wa gwitũ kũrĩa Mũrang'a nĩ arũgamĩte Kangema as a member of parliament akĩrwo tondũ gĩtĩ gĩkĩ nĩtũgũtere tige kũrũgama nĩ koguo rũgamĩrĩra gĩthurano gĩakwa Mũrang'a gũkorwo timu ĩrarũgamĩrĩra twarĩkia rĩ rĩu acio aingĩ nĩ maabsorbirwo into the county governments rĩu thirĩ ũcio kĩamba ũkĩrĩhĩka thirĩ ũrĩa Ruto araremetwo nĩ kũrĩha nĩ wa gũkũ national tondu kuri andu aingi Bishop Margaret Wanjiru kuri au Jagua aingi muno very many people na andu acio ri matiru ndungi mangihota gwika ni umaingirie thirikari-ini nigetha mundu ahote guthira mbere no turo wake iyo itagwo political debt na political debt is not part of the economy everything it was ni horo wake economy tondu akonde kuriha political debt mathire makiria ndagathurwo hindi ingi na nĩ gũkuwe na wako kuri mundu uigaga uhoro ucio wa promise ni Ruto ndakwira undu atakahingia uguo akwe promise it is a promise akwaririe uguo tunafanya hii rucio ndagakwira undu ungi tofauti uguo arakwirire uguo political debt ni irarehire andu acio kiria aigi 50 plus na kindi ya Kibaki twari na 98 thirikari ni ndatungatire yari na 98 cars na yari na 46 ministers nikio getumire twathie na Ivasha tugikab ministers na tukiheria cars in fact riu acokire cars no metagwo assistant ministers tukiheria assistant ministers in the constitution nigetha tutigwo na 22 cabinet kiria ministers acio ngiri maracokire gukahindi ya Uhuru na marokire ndu wake kindu gitagwo political debt na wa marora the political debt that's one ya keri nayo ni regional balancing tondu kasi ni icio no hokota ko gwika uhoro witagwo regional balancing nigitho gakora hau he Mujaruo hau he Mugiriama hari he Mucumari uguo regional balancing ya gatatu ni kurehe expertise kuria cabinet ya mwe mari wiki tariu ni gukora ni urenda Content Ministry of Foreign Affairs ni demandagwo muno ikorwo imicemani-ini ya all the embassies ni ra demandwo ikorwo imicemani-ini ya NGOs na kuria kungi riu kasi no tumagwo tariu wako ni tarastia ole wa Narok no le the cast came from Narok gwiciria micemani yothe ya IGAD urenda kuga kasi aria maraheirwo mena okay dia doubt tuithuothe ni ndirakuhoro wakwa ni tondu driver kana micemanio guthondeka micemanio regional na international udio mutumani ucio wendaga uhingurirwo ni minister wa foreign affairs kana wako ni wa kibiashara uhingurirwo ni Moses Kuria wa industries no Moses Kuria no akorwo ndekuoneka tondu na ringi ni aturaverete tondu no kumena Ruto kuria bagithiete riu mucemani waku tondu ugite uhingurirwo ri ukuhingurirwo no ukahingurirwo ni cash wakorwo cash uyu ari guku uria ngi ari guku they are actually all the time busy no kiria mari busy about ni ceremonies icio cia muthemba uriku ucio ndikio micemani ire ngi no ni foreign affairs ni ngukwira na ngukwira uhoro wa industrialization na trade cash aria mari ku busy tondu everybody ni ara demand wako ni kuria kwa UN umenye UN iracamania almost every day na ni renda government representation at the highest level ugakiona kasi ni omeka gatia mathiaga ndio rongi mararuta thank you the only debt gwiciete irarika ni Wanjiku otuguiga he keeps promise tondu ni ugite thitima itikwongererwo gwicia ono tutithiete muno no igwo turaria next month kwina kiria gwicia maybe political debt nicio muno political debt ni ciramutindikite na riu ni ariha riu iria tigaritie ri agiko rimwe kana igiri tigarite icio ikurihwo ni ambassadors na parastatos no wotorwo ni akipaga promise no gwenda kumuririkania hau nigetha ndakwe then aki promise guguo agithimati kuongererwo then no we ndakwirire kindu is it I'm part of Wanjiku kuguo agithimati no gerwa I'm also a consumer no I don't have thitima muthurite Alex Mwathi maybe in order to have more of rewarding
kuri expertise otogo professor Roiga todo twagirwo kuhoto kiona maybe CS the other the capability of working no ogirora figa na andu aria marakorirwo makigathikwo haria ri agimari MP agimarugamire marago ohugo turuiga koguo murokoneka tari more rewarding than expertise yaku iri ararwo nigetha heo giti gucia ni agi ajirie na kuo guo kiundu kira kinene muno ni gisiasa kuhe kuriwa andu aria mekite atia makurutire wira nita kumariha tondu marute wira munene nikiro ni muruta murugwitwo Millicent Omanga atuika munyinyi wa interior iyo ya foreign affairs murugwitwo Ketu wa ruguru atuika niwe CS wa weo kuo ni kuriha mathire macio ma gisiasa na gwicire ni raririkana ciro cio wa igoti-ini already na ni mahitithirio mandi na America maitwira ni judiciary ekire go judiciary acoka roiga acha ithu ona tutire involved wira ucio wa gwika ati na kaingi ni tucaragia itumi cia gwika maundu riu guku ati no makagutumwo mundu na ni JPS mekuo kwi directors wa industry wa kiria kingi nacio ni andu very senior thirikari ni magiru guthie micemani-ini koguo kiundu kia kinene muno ni gwika atia ni kuriha mathiri ma andu aria marari ho tungihoya ati uchumi ungigaruka utuike ni uguthie na mbere uchumi gituika ni ukuhinguka haria ukuhinguka na by the way promise ya asla ya thitima ni ra fulfillirwo hari 6.3 million ni maragoithirio bei ya thitima turaiguana ni haria hasore kinyite hau ni mabatara gwikira timeline kiria ni magubatara gucora mauge hasara ri ni nginya ha na ona ni gututeithia muno tondu atuteithia ututeithia kumenya hasara kinyite nginya ha iyo tukaria mandi ene mwisera kinyite no ari mejire-ini mao agikorwo hutiria andu aria ingi ari na niguo twikaona statistics mundu wa research muno statistics agikorwo majority andu ni marakavwo ri then ni makavitwo othe na no of course no meno ni ta nyamwira etagwo Robin Hood ni kuiya kwa Mark nigetha urihe John tondu wa hura aria kivoko nigetha wike atia urihe yangi na no ria hi meciria mao marathire na mbere but yes ni kurihira mathire ma gukorwo andu acio marutite wira na no makamaheo mawira na gucia kuri ona ingi muno metereire mawira na ni makuheo ma ambassador ni makuheo ma director ona ingi ni majitie guingirio directors chairman cia andu ni wiguite maundu ta macio na gucio tongori-ini no mwaka ukorwo na uruta ucio haya tukiinikiria na ndagika imwe muthiriti mwathi ura expecting Nairobi kana horo igi maandamano umuthi maundu mako mahana what is your expectation ni ndreciria toguera mundu ucio kwandikite ati andu moke wira ni kuringana na uria ndona rucini andu ni magukana ndindrona ukiona mbica cia kuonania bara tiri na andu kuguo andu ni magwika atia ni maguka wira urikane Jumatatu ĩyo ĩngĩ maandamano matiekirwo uria matanyitwo guthiuruka tauni yothe ni atinirio haria Mwanjo riu ni ngari ciathiuruka igithie na haria Mathare ni kurikana andu macemanitie Serena nigetha marungane kuma hau mathie tauni no ria mari tauni uri ni majitie kumunya grill cia vara ni majitie kuhura githumo ni majitie kuhura hoteli gucia hoteli ya huru ici ciothe riu ikonania hatia na kina mutaratara mwega which means aikoma mandi matianyitire thingari momuthi matingenyita thinga gucia no kuria andu aitu moke wira turute ugikiona kaundu ndwaikare uguo mbere ya mahiga hinga wira waku eterera thigari irute wira wao nitha tuthie na mbere overall-ini witu overall-ini witu wothe andu aitu na tutiagirwo kureka andu matuike matigũtũreka tuikare na thayo na hinda riri mundu gwitwo kihumo njuge u you may not like it ni hindi ya kahindi meruka tondu tutuirio na wagagu uyu o thutha wa githurano no makakinye handu njata iria kihikira ku utharie riu ruto angiaga gutharia njata eno
generation igutura na thina uyu wa andu wa kushautaga all the time na kuga haki yetu na ti maundu na kurungana gwitikiritio andu no placards mathieta kuria andu marathira London andu ta 10 uguo Ruto must go uguo niguo picketing yagirwo gwikwo thank you na tuinikiririe mundu itu ni tuthie wira ma ni mahinda matari hindi ciothe ihinda riritu rikoragwo it's dark just before the light na gikungiuga atia gutumanaga muno kungikorwo muthenya ni gwika atia ni kuhinguka na ihinda riu gi siasa Kenya niho turi haria hatukite muno no ni gukuhinguka to kuri andu metikirite kunyitirira bururi uyu na to gwituika ati mundu umwe no gutura twiraga uria tugwika makosa urugi DP gukorwo Nairobi by gucetha 11 na ki ni tari confidence ya andu ati ogitiri wekuo ona ni ndewira ukai iguciria thikari ya Ruto kurigana uria roneka wajiguite ni ati ni hitite ati riri ni rita ria muico andu kururungana thutha wa githurano turithiaga IBC gatwitua riayo igacoka wako ndunaiganira ugathi igoti-ini Supreme Court igoti rigatua itua riayo rifeve results kana regana results igoti riayo iga tukahinga chapter yo tugathie development na mirurungano eno ndigu succeed to last week dina succeed na wiki ino ndigi succeed ona hanini na ngwiciria andu mathie wira na tuthie na maundu na mbere no ti kuga ati Ruto nake akome amenye andu ni ahutu andu ni mekwenda promises iria cianeirwo ituika fulfilled na bururi witu uthie na mbere na twigikete thank you gatho cia mwanya muno makiri tienaga na tiona getigiria tukionana o turana muthenya ungi ngai enda tuonane mande tu kioni uria wiki ino igukorwo igithie ni mande na Thursday tukona uria maundu magukorwo magikira ni kiraniro giakwa no kihuthu cost of living ndiko igana rimwe no rute mwaka umwe na thitima thengio muno makiria nonsense yagiuka ni 300 kwitukira 570 3131 account ni mwariga kiugo jaza 99 na nigetha wihotanira ciringi 300 570 3131